Thikonini thutha wa igoti ria migunda na maria maturigicĩirie gwatha Kirima bamĩrĩ iria cikaraga mugunda-ini wa eka 1,000 matũra-ini ma NJIRA. Mĩhang'o na matopeni gũgĩkinyeria tarĩki 31 mweri-ini wa Dithemba mwaka ũyũ. Rĩu bamĩrĩ ici nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria ikĩenda kũheo mweke wa kwaranĩria na bamĩrĩ ya mũteti wa tene mũtigaire GERISHON Kirima nĩguo gwetha ũiguano. The truth of the matter is, sasa wale tulinunua hatutaki pia kupoteza. We are ready to negotiate, na hata kama ni kurudi kidogo tu kwa mfuko. Hapo ndio mahali tunataka unegotiate. Mimi ni mwalimu. Na mimi ni mwalimu, nimeweka ka pension kangu kwa hii nyumba. Nitaenda wapi bwana MP? Where will I go? Nimeweka my 5 million shillings kwa nyumba moja na nimekuwa nikisave. Makiria ma bamĩrĩ ici 1,000 iria ihutĩtio nĩ itua rĩrĩ nĩ cieyumĩririe hĩndĩ ya mũcemanio wa gwetha mwerekera wĩgiĩ ngucanio ĩno. Nĩ matarĩirie ruo rũrĩa makoretwo magereire nĩguo kũhota gũkorwo marũgamĩtie mĩciĩ yao nginya harĩ ĩrĩ. Makiuga ĩngĩtuĩka ya kumomorwo mangĩkorwo magũthĩtwo igũtha inene mũtũrĩre-inĩ. Mimi nimejenga hapa. Ndugu yangu amejenga hapa. Marafiki zangu wamejenga hapa. Mimi kule nyumbani hata wazazi walienda wakakufa. Ukinitoa hapa, eri unirudishe nyumbani nikiwa maiti. The rightful owners wale tunanegotiate naye, tunanegotiate na nani? Manake hatutaki kunegotiate na administrators wa Kirima. Tukimaliza tumelipa pesa huko, alafu the real owner anatokelezea anasema sasa toka kwa shamba yangu. No na kuri ũguo ICIGO nĩ morotire thirikari ta gũkorwo nayo yacũngĩrĩirie harĩ gũkungio wara rĩrĩa magũraga mĩgũnda ĩno. Noguo mahinyĩrĩria no nginya ingĩrĩra nĩguo kũmateithĩrĩria gwetha ũiguano na ene mũgũnda ũyũ. Na makĩria mateithĩrĩrie kũũrĩhĩra nĩguo kũmathaitĩra kumana na kũhamũrithio. Ni nini imegeuka saa hii? Kwani alikuwa anatubembeleza sisi tumpatie kura? Kukisha vile unabembeleza mwanamke alafu unarudi unasema Yesu umeshaingia kwa nyumba. Hivyo ndio alikuwa anatufanya. Sisi tunataka rais asimame na sisi. Because kura inakuja 2017. Kirima, mimi ndaweza kulipa Kirima hata milioni 5. Lakini serikali ikiingilia kati, sinaweza lipa Kirima alafu serikali baki tukijipanga nayo. Because hapa si tunalipa ushuru. Na sisi tuko tayari kusimama kwenye pengo. Kama hiyo familia ya Kirima haina watu wa kuamini, sisi kama Association of Real Estate Kenya tuko tayari tusimame kwenye pengo, tuhakikishe hakuna mtu amebomolewa nyumba. Maya nĩ ũrĩrĩa ambunge Ronald Karauri wa Kasarani na Babu Owino Embakasi East meranĩire gũcokia cira ũyũ riko. Wona akorwo matikũhota kũiguithanĩria na bamĩrĩ ĩno makiuga ICIGO matirĩ na mahĩtia o mothe mekire harĩ kũgũra mũgũnda ũyũ. Kama tunataka watu wa evicted mahali popote kwa nchi yetu ya Kenya, wacha hiyo judgment ikutoke kwa Supreme Court, si ndio? Kwa hivyo nafurahi kuna notice of appeal. Tuendelee mpaka ifike Supreme Court, tusikie vile Supreme Court inasema, si ndio? Tukisha appeal hamtabomolewa hii nyumba on 31st. Mimi nawaambia ukisha appeal unapata kitu inaitwa stay order. The moment uko na appeal tumeweka kotini, tingatinga ikirudi hapa, hiyo ni tingatinga ambayo tunatoa tires. Ario thikũ ndare itigarĩte mbere ya thikũ iria igoti rĩraheire ICIGO matũra maya ma NJIRA matopeni na mĩhang'o gũkorwo mathamĩte kuma mũgũnda ũyũ wa makĩria ma eka 1,000. Rĩu atongoria na ICIGO matũra maya nĩ meyumĩrĩtie kũgeria gwetha njĩra cia kwaranĩria na bamĩrĩ ya mũtigaire GERISHON Kirima nĩguo gwĩthemana na ũmomori ũrĩa ũngĩrũmĩrĩra ndũgamano ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.